Kanitha wa Anglican nĩ ũrĩtie ateti gwĩthema gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya gĩkabira hĩndĩ ya wandĩkithania wa kura. Rĩtana rĩrĩa rĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩrĩra mũbango wa kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6 kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩrĩ akiuga kũrĩ na ũhotekeku wa ateti amwe kũhotomia ihoto cia kabira imwe kwĩyandĩkithia kuoya kura kaunti-inĩ itiganĩte. We note with deep concern the mobilization of voters along tribal lines and other forms of exclusion. Akĩaria thutha wa kĩgomano gĩa Synod, Mũthikabu Ole Sapit oigĩte ũndũ ũyũ wahota kũrehe ngũĩ na njũkanĩrĩro cia gĩkabira rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie thĩ wa mwaka ũmwe gĩthurano kĩnene gĩtabanio mwaka ũkĩte. Any form of exclusion in our country is likely to breed violence, and we further urge aspirants and candidates to adhere to electoral laws, NCIC to be vigilant, proactive and impartial at all times. Mũhoyo wa kanitha ũkĩte thutha wa kũragwo andũ 10 na indo cia mamilioni ma mbeca gũthũkangio mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akĩorota ateti nĩ gũcogera ngũĩ. You are not going to use the lives of our people as collateral. Sasa hiyo ndio natumia kutrade na watu wengine na ushenzi mwingine mnafanya mahali mnafanya pale mnaongea eti unasanya watu, unaambia watu wewe ndio una watu unataka kufukuza watu wengine ili uregister watu wengine. We understand these things, you know, this is not rocket science. We understand this nonsense. Na wewe ukijifanya namna hiyo, safari hii we are not going to pembelezana na mtu hapa. Tutakunyorosha. Ole Sapit nĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya IEBC kwĩharĩria wega na kũharĩria gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki, akiuga kanitha nĩ wĩrutĩire kwambĩka gĩthomo kũrĩ mũingĩ kĩgiĩ ithurano. The government has fully constituted the IEBC. We now call upon the electoral body to ensure that preparation for the election in 2022 are well organized through proper civic education, mass voter registration, monitoring campaigns, and transparent tallying of the results at every level when that time comes. Harĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta na mũtũrĩre kũritũha, Ole Sapit oigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa mathĩna ma kĩmeciria, njũragano na andũ kwĩruta muoyo, akĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhonokia a Kenya. To do a task relief for Kenyans to be able to manage their livelihoods, but also to immediately find ways of reducing fuel prices because Kenyans cannot cope with it. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.